na tukiambiriria ni ati andu atatu a family imwe ni gatagati ka andu 7 aria marakuire mutino-ini wa mwaki mwena wa Kitui Pumwani kaunti-ini ya Nairobi. Ende borithi marauga ni andu 6. Mwandiki witu Ken Macharia niwe wina riboti ino. Ituria kiehaniro rigomeire aikari a itura ria Kitui kaunti ya Nairobi kurumirira ikuũ cia andu 7 aria makwirire ni nembe-ini cia mwaki kuringana na ikari. Indi kuringana na riboti ya thirikari ya kaunti ya Nairobi ikirite mukonde ikuũ cia andu 6. Ikuũ cia andu 7 na angi 5 matiuikaine kuria mari, no twina mwihoko kana twina kiregerero ati haria mari me safe na no marathi na mbere wega. Family ya Metrin Monja itigitwo ni igutha inene kuna ikwirirwo ni ciana 3 hamwe na muthuri wa nyumba ino uria uratoririo ni mwaki akihonokia ciana ici. Mtoto wangu amepass mzee, kile yote tunachia Mwenyezi Mungu, lakini naambiwa Mungu anipe tu nguvu, anipe kwa strong. Aria mareyoneire mwaki uyu maugite gikundi kia anake aria marari hakuhi nio marageragia kuhoria mwaki uyu, indi uramaremerera no thutha-ini ucio ngari cia kuhoria mwaki ciramateithiriria kuna nyumba nyingi ni ngirahiire. Anake aitura ni marerutĩire muno kugeria kuhoria mwaki, ona thima moto itinakua kahinda kanene no igikinya ni kuragite na damage nene muno. Guku uthuthuria wa mwaki uyu ugithiaga na mbere, makiria ma family 10 riu citigitwo citari na waikaro makihoya thirikari kumateithiriria kuna matiwe uria rucio rwao ruguikara. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma itura ria Kitui kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Ken Macharia. Riboti yake hamuno Ken Macharia. Na tugithina mbere ni ati komishoni ya gutetera ihoto cia muingi ni orotete thirikari ni kwagarara ihoto cia muingi makiria kugerera njuragano no nyitani migwate uria weyumiriti ica-ini ikuhi honge ici cia wathani ciiroreire. Riboti yayo kiterere nake president akomithitie njuragano cia tumia iria ikoretwo ikiyumiria, akiuga thirikari ni handete kuhikia ciugo ici toria Nduta wa Buthia aratariria. Komishoni ya gutetera ihoto cia muingi nirekereire ndumiriri yayo magicakaya na njira nene njuragano cia tumira ikoretwo igithii na mbere guku bururi-ini, makiuga atumia 97 nio matete mioyo ya kuhitukira njuragano ici kwa ihinda ria mieri 3. Atumia ni moragitwo na iritu 97 97 na amwe aya ni aria makorirwo miri 10 ya atumia itetwo kuria Kware. Akiarĩrĩria njuragano cia atumia ikoretwo irĩ kĩgirĩko kinene guku bururi-ini, president augite harĩ bata thirikari atongoria kanitha hamwe na aciari manyitanĩre nĩguo gucihukia, akiuga thirikari nĩ gukinyira kihoto gia family iria ciana ciao ciũragĩtwo na njĩra ĩno. Social media has become a dangerous avenue for exploitation, and I urge our young people to treat strangers on these platforms with utmost caution. President augite nenda cia ũkinyanĩria nĩ icangĩire hanene harĩ njuragano ici, akiuria ahũthĩri acio memenyerere makĩria rĩrĩa maracihũthĩra. Augite kũhĩtũkĩra atarani ihoto cia atumia nĩguo gũkorwo na kambĩini ya thikũ 16 ya kwarĩrĩria mbara cia kĩmũciĩ, akiuga mũingĩ nĩ ũbatiĩ gũthomithio maũndũ megiĩ njuragano ici na mbara cia kĩmũciĩ amu nĩ iracangĩra hanene. Social media has become a dangerous avenue for exploitation, and I urge our young people to treat strangers on these platforms with utmost caution. Makiarĩrĩria ũnyitani mĩgwate, komishoni ĩno yugĩte andũ 1367 nĩ manyitirwo na njĩra iria itagĩrĩire na matiakinyire igoti-inĩ, gũkũ angĩ 26 nginyagia ũmũthĩ matiũĩkaine kũrĩa marĩ, rĩu makĩũria makinya ma kĩwatho marĩa magĩrĩirwo nĩ kuoywo moywo nĩguo gũkinyĩra kĩhoto kĩa andũ aya. We further call on the criminalization of enforced disappearances and the ratification of the International Convention of the Protection of All Persons from Enforced Disappearances. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Nduta wa Buthia.
Na tugithina mbere ni ati thutha wa ndũgamano iria iragomeire muigana wa igai ria kigina kuri county, riu kamiti ya hamwe ya bunge ya bururi na ya senate ni maiguithanirie kunina ndũgamano iyo. Riu county ikwamukira shiringi bilioni 387 kuma shiringi bilioni 385 iria ciamukirite mwaka muhituku. Masenate marendaga county igairwo shiringi bilioni 400, no nayo bunge yahitukitie igairwo shiringi bilioni 380 kuringana na mendekithia ma ministry ya kigina. Ona kuri uguo magavana ni mangathitie kuiguanira na matua ma Senate na bunge ya bururi makiuga mbeca icio itiguteithia gukinyaniria mabata ma county. We cannot afford to give our counties less money than they received last financial year. And we have agreed unequivocally and unanimously that our counties deserve resources, and for that reason, we have reinstated the figure that they got last financial year of 385 billion, and on top of that, we have made and provisioned additional resources of Kenya shillings 2 billion to make our counties perform their duties efficiently. Of inflationary considerations, and also realizing this financial year is an extraordinary financial year without a finance bill in place, and that has affected not only what we are discussing here, even the structure of government has changed. Tugithina mbere ni ati komishoni ya motungata ma muingi ni yaniriire ithenya ria mwandiki mukaru riria yugite ati riratigirwo utheri thwa magaruku baria maratabanirio ni ruhonge rwa wathani thirikari-ini cia ica ikuhi. Ona kuri uguo ithenya riri riroretwo iguru ta mweke wa kurehe andu Raila Odinga hamwe thirikari-ini ya Ruto toria Waweru wa Nyambura aratariria. Kimenyithia giki ithenya ria mwandiki mukaru nikio kieheretie nganja iria andu aingi marakoretwo nacio cia uhotekeku wa President William Ruto gutabania mogaruruku thirikari-ini yake na itemi ria guthiminda ithenya ria Raila Odinga na njira ya kumuthukira iturwa nyingaingi makiria cia andiki akaru ministry-ini itiganite. Mundu urenda wira uyu ena nginyagia tariki nya Dithemba gutuma ihoya riake. Mogaruruku me ruhonge-ini rwa wathani thirikari-ini matanyite gutabanio o mucarisha wa bunge ugithiaga na mbere kuhiuririo athiriti a uria urari munini wa President Rigathi Gachagua. Wa mbere guthererio ni makombe ma iherithia ria kurugama na Rigathi ni Senator wa Laikipia John Kenyua uria urari mumemba wa commission hinya ya motungata ma bunge, na ithenya riake riraihurio ni Senator wa Nyeri wa Home wa Matinga. Ndirakenire ni Kenyua tondu handu tarendeka tiga guikara tiga ikweringiriria haria mutarendeka mandingireheririe andu acio ite-ini icio ni tondu ni mwana icio rautiro wira ti mundu umwe, so matineka wega no tukatukora hati undu munene tutonete thaa ici mamaingate no acio ithuĩ tũĩ nĩo atongoria aitũ a rũrĩrĩ nĩo marũĩrĩra mwana ici wa kawaida. Bunge-ini ya Senate mucarisha werekeirio Karungo wa Thang'wa wa Kiambu, Kamau wa Murango wa Kirinyaga na Njũnyũtũ wa Murang'a kuroretwo iguru kuonekane uria aria mekuihuria iturwa ici megucagurwo na kana cigucokerio gitaru gia gatagati. Bunge-ini ya bururi ihenya ria kurigithatha aria marahamurithio ni riambiriirie kwiyumba. Giturwa kiu gikia muikariri giti wa bajeti kiria kaida-ini gaka giikarirwo ni Ndindi Nyoro nikio kiragucanirio muno. Ona gutuika kiama kia ODM kiragiitira mata na njira nene, no kurerikana ati no gicokio Murang'a na kinengerwo Betty Maina kana kirorio mwena wa Naikuru kinengerwo mubunge wa Molo Kuria Kimani. Kwina hotekeku giturwa gia kurugamirira kamiti ya ukinyaniria wa gatiba gitunyo gathoni wa Mucomba na kinengerwo Murunawe wa Kiamba Njugu na wa Wanjiku. Aria angi mari mbere ya ithanwa ni James Gakuya wa kamiti ya Wonjoria na Wanjiku wa Muhia wa kamiti ya Urumwe wa EAC. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, namuona majority leader anacheka kwa sababu nimesema ni mwenyekiti
hata kama nitasema mimi ni mwenyekiti kwa wakati huu, nataka kusema niko mwenyekiti kwa wakati huu. Kabla sijatolewa, nachukua nafasi kuwakaribisha. Mogaruruku bunge-inĩ na thirikari-inĩ nĩ mũbango mwarie ũrĩa ũrathugundwo wĩrĩgĩrĩirwo kũhe athiriti a Raila Odinga na kĩama kĩa ODM iturwa nyingaingĩ honge-inĩ icio ciarĩ itemi-inĩ rĩa gũcokia guoko nĩ ũrĩa Raila anyitire mbaru President Ruto mwambũrũrũko-inĩ wa mathirĩ ma andũ ethĩ na mũbango-inĩ wa kũhamũrithia Rigathĩ Gachagua ta mũnini wa president. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ komishoni ya wandĩkani ya PSC rĩu nĩ ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mũtaratara wa gũthamia aruti a wĩra a thirikari arĩa mararĩ rungu rwa NHIF kũringana na marũa marĩa twamũkĩrĩte na njĩra ya thiri na marĩa matũmĩirwo aruti aya a wĩra. Rũhonge rwa PSC nĩruo rũgũkorwo rũgĩtongoria hingo ya gũtũma aruti a wĩra ceceni-inĩ ciao rĩu iria marĩrutaga wĩra. Marũa maya no matarĩirie arĩa marĩ rungu rwa NHIF atĩ matigũkorwo makorwo magĩthiĩ na ibandĩ ciao cia wĩra na cia bũrũri hinda ciothe makorwo magĩthiĩ nĩgetha makorwo magĩtũmwo mawĩra kũndũ gũtiganĩte gũtigĩrĩra atĩ motungata ma mũingĩ matinatharara. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩama kĩa UDA nĩ gĩkinyanĩirie itua rĩa gũkindĩra MCA wa wadi ya Kirenget Kuresoi ya mũhuro kaunti-inĩ ya Naikuru ta mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya Naikuru thutha wa ngarari ciĩgiĩ gĩturwa kĩu gũkorwo ciĩhĩrĩirie. Mũthĩ wa gatatũ MCA a kĩama kĩa UDA matindĩte cikaro-inĩ cia ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kũrĩa makinyanĩire itua rĩu. Ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ Dr. Alex Langat ahagũrirwo gĩturwa-inĩ kĩu gũkĩrĩkana ndakinyanĩirie wĩigĩrĩrĩki wake. Ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro aratarĩria. Ũmũthĩ nĩ tuma na gĩthurano na nĩ gũkoretwo na mũng'ang'ano mũnene mũno between ũrĩa ũrarĩ wetagwo Alex no ũyũ wetagwo Mutai. Koguo rĩrĩa tũragĩire na mũvurutano ũcio no thiĩte mĩeri ĩrĩ no rĩu Ngai nĩ mwega tondũ nĩ gwekwo gĩthurano na William Mutai ahota gũcindana kura nyingĩ mũno. Koguo ithuĩ kĩrĩa tũngiuga nĩ Mutai ahakikice wa mbere nĩ arutithia bunge wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũruta kũringana na katiba na kũringana na mawatho marĩa marĩ kuo ma County Government Act. We shall try as much as possible to ensure that as a County Assembly of Nakuru we are independent. We shall not have a lot of manipulations, but that one does not mean that we are not going to relate well with the executive. So we are ready to work together but ensure that we deliver to our na riboti ĩyo nĩ tũkwamba gũikiria nayo nĩ tũgũcoka tũcokererie tũgathiĩ kũraya amu twĩna maũndũ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Kũringana na gatiba, President agĩrĩire kwarĩria ambunge na maseneta marĩ gĩikaro-inĩ kĩa hamwe thutha wao gũthurwo. Makĩria ũguo gatiba yugĩte no amarĩrie rita rĩmwe o mwaka thutha ũcio agĩtarĩria makinya marĩa thirikari ĩkinyũkĩtie honge-inĩ itiganĩte hamwe na ngirimiti cia bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ. Mũriũki wa Mũchoki nĩ aratũtarĩria bata wa ndũmĩrĩri ĩno na marĩa President abatiĩ gũkorwo akĩarĩrĩria. Mbere ya gatiba ya mwaka wa 2010, President ndoragio ciũria oro ciothe igũrũ rĩa ũrĩa aratereba bũrũri. No gatiba njerũ ya mwaka wa 2010 nĩ ĩgarũrĩte mũtugo ũcio wa wathani nĩguo mũingĩ kũhĩtũkĩra maseneta mao na ambunge mamenye makinya marĩa President akinyũkĩtie akĩmatungatĩra na kũingĩria bũrũri ngwatanĩro-inĩ ingĩ na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ. Kũringana na gatiba gĩcunjĩ kĩa 132, President no arĩrie gĩikaro kĩa bunge maita matatũ ngũrani. Rĩa mbere nĩ thutha wa gĩthurano kĩnene rĩrĩa kũrĩ na bunge na seneti njerũ. Wa kerĩ nĩ rita rĩmwe mwaka gũtarĩria makinya marĩa bũrũri ũkinyũkĩtie harĩ kũhingia maũndũ marĩa matarĩirio gĩcunjĩ-inĩ gĩa 10 gĩa gatiba, na no arĩrie gĩikaro kĩa bunge angĩkorwo na ũndũ wa kũmera. Maũndũ marĩa marĩ gatiba-inĩ gĩcunjĩ gĩa 10 marĩa President agĩrĩire kwarĩrĩria rĩrĩa ararĩria gĩikaro kĩa hamwe kĩa bunge megiĩ wendo wa bũrũri, ũrũmwe wa bũrũri,
utungata wa thirikari nene na cia matura, urumiriri wa watho, demokrasi na kwiyatha kwa muingi, ihoto cia muingi, uiganania wa andu othe bururi-ini, kugitira andu na ikundi iria hinyiririe, utongoria mwega na mibango ya uthii wa na mbere. Hari maya mothe, President kaigi acaguraga tu na njira nene gutararia mibango ya uthii wa na mbere iria thirikari itafanetie. Omwe wa maundu maria President aya gukorwo na uritu gutariria ni horo wigie gutugiria ihoto cia muingi kumana na ciiko cia kunyitwo migwate kwa atetiri a ihoto cia muingi kuma mweri wa gatandatũ mwaka uyu riria kwari na mirurungano ya andu ethi a rika ria Gen Z na njuragano iria ikoretwo igitabanio gukirikana imwe ciacio cia gukorwo igitabanio ni mbutu cia ugitiri ona gutuika munene wa borithi Douglas Kanja ni areganite na ndeto ĩyo. Umwe wa maundu maria mangi President agarire gutariria na ngirimiti iria bururi wa Kenya uri nacio na mabururi mangi na honge ingi thiini wa thi. Imwe cia ngirimiti ici ni iria ihutanetie na ngombo kuma mabururi kiumbe na honge ingi cia uheani wa ngombo ta bengi ya thi, bengi ya Africa na nginya ruhonge rwa IMF gatagati ka honge ingi. Ukinya mweri wa gatandatũ mwaka uyu, Kenya yari na ngombo ya ciringi trilioni 10.6 iria ni gicunjĩ kia 70 gia utonga wothe wa bururi kana GDP. Gicunjĩ giki kiri iguru ria kiria kiendekithĩtio ni ruhonge rwa IMF kiria ni gicunjĩ kia 50% kia GDP. Hari ngombo cia bururi umwe hari ungi, bururi wa China niguo bururi uria ukombeire Kenya mbeca nyingi, na hari honge gukombera mabururi, ruhonge rwa IMF niruo rukombeire Kenya mbeca iria nyingi. Umwe wa maundu maria mangi President agarire gutararia na kinyi ni ngirimiti cia ugitiri wa maria maturigicĩirie na makinya maria bururi ukinyukitie kunyitania na mabururi mangi kugitira maria maturigicĩirie, kwa muhiano uhandi wa miti, kunina uhuthiri wa maratathi ma minyore, uhuthiri wa mitambo na mashini cia hinya utarathukia maria maturigicĩirie gatagati ka mibango egi. Umwe wa maundu maria mangi bururi unyitanagira na mabururi mangi thiini wa thi ni kuhe aria matari na uikaro magikorwo morite kwao kumana na bara. Kambi ya uikaro ya Dadaab iri bururi-ini wa Kenya niyo kambi iria nene muno gitaru-ini kia Afrika ya kuhe uikaro aria morite mabururi-ini mao. President agarire gutamania riboti ya ngirimiti ta ici bunge-ini ya bururi na abunge mathurime riboti iyo na kuheana mendekithia kana kurunga kuria marona gutathiete wega. Ona kuhana oro uguo uthurimi ucio wa abunge ni waga gutabanio na njira ndikeru agikorwo gicunjĩ kinene kia abunge kiri kiama-ini kiria kirathana kana riria abunge a ciama ingi mararutithania wira na thirikari. President atanyitwo kuheana ndumiriri yake kuri giikaro kia abunge cieri tariki 21 kuma thaa 8 cia miaraho. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Na tugithii na mbere ni ati mieri iri itarikiriirie thutha wa mubango wa SHA kurugurio na andu makiria ma milioni 12 kwiyandikithia andu akuru na makiria aria marathinio ni mwiri ni makaire thirikari ni kiria maugite ni kwaga kurumbuyo ni mubango uyu na njira iria yagiriire. Maya marathi na mbere ona thengia wa mutongori wa bururi William Ruto kuria muingi kugia na wetereri nginyagia mubango uyu ukinyanire ndeto iria hihi itanyitie gukorwo ikirorwo muthenya wa rucio tore mwandiki witu wa Ithera wa Ndwati aratariria. Mathaa manini tu mbere ya mutongoria wa bururi William Ruto arekereire ndumiriri yake kuri muingi egi haria bururi urugameire mbica ya ukinyaniria wa mutungata maurigitani rungu rwa mubango mweru wa SHA maitho-ini ma muingi ndihana kuiganira kuona gicunjĩ kinene kia andu na makiria andu akuru no kirahatĩrĩrio ni mutaratara uyu amwe matire marakuukirwo ni uria uraruta wira na une thutha wa mweri umwe na kuna kuma mubango uyu warugurio tariki 1 mweri muhituku. Andu akuru ni marathinĩka muno ni undu wa SHA eno tondu ri undu iratuteithia ithuĩ. Riu ona kaba tungĩragĩikaria kũrĩa tũrathondekagwo to mbere ĩyo ndĩrarĩagĩrwo nĩ thirikari. Na ngĩendekana no ndĩmĩrute nĩ tondũ ũrĩa ndĩrathĩnĩkĩire kũrĩa thikũ 11 rĩrĩa ndĩrakomete kuo. Na rĩu tũtirĩ na mbia, tũraheo ngiri iria igĩrĩ ona itingĩigana kũrĩha thirĩ wa ndawa gũkũ chemistry. Gũtirĩ ndawa na ndiaheo ndawa tũthiĩkĩra mbeca atikĩra gwa kũruta mbeca. Imathina maria twina mũgũkũ moro ni makiru lakini nyika ni andu othe athuri aria maiko maitu. Maya magithiaga na mbere mubango uyu wa SHA uhanite tũra-inĩ ino ni makũmbĩ matahana kuhorera ona thengia wa mutongoria wa bururi gutetera mubango uyu matina maiganona na kuga mubango uyu ni ukuruta wira muingi uge na wetereri. Through the Social Health Insurance Fund, citizens will contribute and access
comprehensive healthcare benefits, and those who are categorized as not being able to pay, the government of Kenya will step in and pay for them. Akiari gongone-inĩ rĩa gwĩkĩra kĩrore gwa kandarathi cia maminista ũtungata-inĩ wa mũingĩ mũthĩ wa kerĩ, Ruto erũmĩte kĩnina kuga atĩ makinya marĩa thirikari ĩratacũkia nĩ mekũgĩa na umithio makĩria gũkinyanĩria ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa wathani wa thirikari igĩrĩ waremirwo. We have taken on the responsibility of universal health coverage. I know 2 successive presidents have attempted and they didn't quite succeed. We have decided that we are taking on this challenge because there are too many Kenyans that die out of illnesses that we can treat. Magĩthiaga na mbere minista wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa ateterithĩtie atĩ gũkinyĩria mũico wa mweri wa 11 mathirĩ ma mathibitarĩ nĩ megũkorwo marĩhĩtwo rungu rwa mũbango wa SHA, ũndũ ũrĩa orĩte mathibitarĩ matigakorwo na nganja naguo kuona imwe nĩ ciamũkĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ. Ona kũrĩ ũũ, mũingĩ no ũreyũria ciũria cianĩrĩ mũbango ũyũ ũgetiria makũmbĩ marĩa ũrĩ namo, kuona no ũratebeba kwa mũhiano thutha wa thikũ 42 ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri waguo Elijah Wachira thutha wa kũrugũria nĩ arũgamirio wĩra na Robert Ingasira akĩoya matamu ma gũtereba mũbango ũyũ. Maitho-inĩ ma Wanjiku ũgima wa mwĩrĩ ũroneka ũrĩ na igeca rĩrabatara gũkũnjĩrwo shati na rĩrĩa president abatiĩ kũrĩkĩrĩra ndũmĩrĩri-inĩ yake wa kana. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ wagi wa irathi, ũnyihu wa arutani, gũcererithio gwa kĩgĩna, oro hamwe na wagi wa mĩtaratara mĩhinyu ya gũkinyanĩria gĩthomo nĩmo mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire gĩthomo kĩa junior secondary gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria wagagu gatagatĩ ka arutani, aciari na arutwo. Mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa gĩthomo kĩa JSS kĩambĩrĩirie, thirikari ĩno ĩrathiĩ na mbere na meharĩrĩria kũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ministry ya gĩthomo ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũrĩkia waki wa irathi 11,000 cia arutwo a kĩrathi kĩa grade 9, kũrĩa oroho mĩhang'o-inĩ ya kwandĩka wĩra arutani a JSS arĩa makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa gũikara ihinda iraya rungu rwa kandarathi. Kate Muthoni niwe wĩna riboti ĩno. Mwambĩrĩrio wa mwaka wa 2023 nĩguo arutwo milioni 1.2 kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri maambĩrĩirie gĩthomo kĩa junior secondary na gũtuĩka gĩkundi kĩa mbere kũiyũkia gĩthomo gĩkĩ rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC. Ciana nĩ irakenerera junior secondary mũno tondũ marona talents ciao nĩ o mũndũ nĩ ekũhota kũheo chance ya gũcikũria na njĩra njega. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩrutanĩria kũgacĩrithia gĩthomo gĩkĩ ĩndĩ o ũrĩa mahinda marahĩtũka noguo gĩthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mathĩna na mĩhĩnga ta wagi wa irathi cia kũigana, amu mũtaratara ũyũ kĩambĩrĩria arutwo a JSS matanyĩtwo gũkorwo thukuru-inĩ cia secondary ĩndĩ gũkĩrĩkana arutwo aya nĩ anini kĩmĩaka na koguo magĩrĩire gũkorwo thukuru-inĩ cia mũthingi, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ũnyihu wa irathi o hamwe na anyiti itemi kwaga kũiguana kũrĩa arutwo aya magĩrĩire gũthomera. Thĩna wa wagi wa arutani a kũigana onaguo nĩ ũkoretwo ũkĩhotomia ũkinyanĩria wa gĩthomo kĩa JSS, amu thirikari ndĩrĩ na arimũ a kũigana, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ĩheane kandarathi ya wĩra kũrĩ interns matanyihĩire 30,000 arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria thirikari mandĩke wĩra kuona nĩo matigĩirwo gĩbarũa gĩothe gĩa gũthomithania, ĩndĩ thirikari ĩkoretwo ĩkiuga ndĩrĩ na mbeca, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũma arutani a marũrũngane na gũthararia gĩthomo. Wagi wa mbeca cia kũigana o hamwe na gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa junior secondary kuma kũrĩ thirikari nene onaguo nĩ ũkoretwo ũgĩthararia mĩhang'o ya mathomo na gũcũngĩrĩria arutwo mage mabuku ma kũigana, gũkũ nacio thukuru ikĩaga mbeca cia gũkinyanĩria mĩbango ĩtiganĩte, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria aciari morio marĩkerike mĩhuko-inĩ yao makĩria. President William Ruto nĩ eriga kũria ambunge mateithĩrĩrie mĩhang'o-inĩ ya waki wa irathi cia grade 9, akiuga gũkinyiria rĩu thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũrĩkĩrĩria waki wa irathi 11,000 ĩndĩ irathi ici itingĩigana. Mũno nĩ kuona atĩ nĩ gwakwo irathi cia kũigana na nĩ gwakwo cioro cia kũigana, tondũ na cioro nacio no mwaka ciongererwo, tondũ ciana ici citanathiĩ secondary school ciraikara gũkũ
no cio no cigukinidi cioro cia nacio ciako na mubango ucio wiho na mubango ucio ni ugukinyanira kuringana na wendekithie wa ministry ya githomo. Riu maitho mothe merekeirio kuri ministry ya githomo niguo kuona kana niguka na kionia kia mathina maria magumeire githomo kia junior secondary na makiria riri twerekeire gukorwo na kirathi kia mbere kia grade 9. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Tugithina mbere ni ati ciiko cia njuragano kuri a Kenya makiria atumia cionekete kuongerereka kuringana na riboti ya borithi. Atumia 77 nio matete mioyo yao ihinda-ini ria mieri 3. No ekwirwo a njuragano ici ni anini muno makinyitio igoti-ini ona thengia wa mahinya maria thirikari iri namo makumakinyira. Oho ciiko cia unyitani migwate ithiete na mbere na kuongerereka makiria kuri a Kenya aria matungagia thirikari uregani kwa muhiano andiki a nenda na ateteri a ihoto cia o mundu. Hihi thirikari ri ekumaya mothe makihanika? Gitonga wa Wambui ena uhoro makiria. Thutha wa thirikari guthingithio ni mirurungano ya Gen Z mweri-ini wa 6 na 7 mwaka uyu, haha niho ciiko cionyitani migwate cionekire kuongerereka bururi-ini. A Kenya amwe kwa muhiano andiki a nenda na aria marutaga thirikari mahitia magikora haceke. Kiuria kinene ni kana hihi thirikari irahuthira unyitani wa migwate niguo gukiria thauti cia mung'ethaniro. Iguru waguo njira iria a Kenya maranyitwo nacio cionekete kwagarara gatiba ga bururi makiria gicibao kia 49 kuona maranyitwo na hinya mukiriku na guikio ngari-ini ta murigo. Oho mategutaririo itumi cia kunyitwo na ceceni ya borithi iria maratwarwo. Amwe thutha ucio magitwarwo nyumba-ini ciena nduma na kunyamario na thutha ucio kurekererio mari na nguraro na kwirwo makire. I was dehydrated and lost a lot of weight during the 32 days of abduction. I was held incommunicado throughout and my rights and throughout my abduction and denied all freedoms and rights enshrined in our constitution: the right to a fair trial, freedom of association, freedom of speech, freedom from torture and freedom from abduction. Kwa muhiano a Kenya 376 niyo manyitirwo hindi ya mirurungano, 610 niyo magurarire na nginyagio muthi thirikari na icoka ciayo ciothe ndeigana gutariria kuria a Kenya 26 mari. Ciiko cia njuragano cia magigi onacio cionekete kuongerereka kuona kuringana na ndari cia komishoni ya borithi. Atimia 97 nio matete mioyo yao kuhetukira njuragano ici. Family iria itete endwa ao nacio no maithori ikiuga uthuthuria ukoretwo ugikururia. Kiuria kinene nia maratabania njuragano ici muoroto ni uriku na magite gwethanwo nao niki na matacukirio makinya mahio. To President William Ruto, you promised that during your reign there will not be another Rivayala. But where is another Rivayala? Kumbwo gwa kamiti ya mwanya neria yehokeirwo gutereba bururi barabara-ini ya kunina njuragano nginyanagia na riu a Kenya mathiete na mbere na gutemio yao. Ona thengia wa kumbwo gwa kamiti ino iria mucemanio-ini wayo wa mbere yehitirie ati ni kurehe kihonia gia thina uyu kaimana. We are sure in the next few days, just like happened during the era of HIV/AIDS, you will start seeing billboards across the country. Maitho na matu mothe riu merekeirio bunge-ini ya gibururi. A Kenya mena mwihoko ati president ni akaheana mwerekera wa kunina ciiko ici. Naho acokie ikae thirikari eremetwo ni wira wayo wa kugitira ihoto na mioyo ya Kenya. Avoidance of doubt, there will be no extrajudicial killings in the government of Kenya under my administration. Ado-ini ha Inooro TV njitagwo Gitonga wa Wambui. Tugithina mbere riri President William Ruto eregereirio kuheana ndumiriri yake ya haria bururi uri kuri cikaro cieri cia bunge wa kana thigithigi cia ugai wa mbeca cia county ithiete na mbere na kwihania. Ona kuri oguo kihonia giki kironekana mathaa manini mbere ya ndumiriri ya president igia haria bururi uri. Utungata wa muingi ni ukoretwo ukihaciririo muno maundu maria president akoretwo agitanya kwariria muthenya wa rucio toria Njega wa Wambui aratariria.
Kuringana na kanjo ya magavana, thirikari cia kaunti irorete kuiga mirothi na kuhingwo kurumirira kwaga gukinyirwo ni kigina kimakonie uhoro uria uhatikitio tungata wa muingi na hanene matura-ini. Kakamega County Icekwe muikariri giti wa kigina thiini wa kanjo ino Fernandes Barasa akiuga minister wa kigina John Mbadi ni arahenanirie akiuga ati ni mamukirite mbeca icio. So this afternoon, as I speak here, we have no arrears for the counties. We have transferred all the money that we should have given to the counties. Mheshimiwa John Mbadi, stop misleading Kenyans. Unajua ya kwamba pesa zikitoka katika National Treasury kwenda kwa County Revenue Fund ambayo inakuwa controlled na Central Bank, it takes a minimum of 2 weeks. Pesa ya mwezi wa September was released last week. Mpaka sasa it has never reached the project designated accounts. President William Ruto muthi wa kana akiheana ndumiriri yake hari bururi kuri cikaro cieri cia bunge ni erigiriirwo kuheana uma wa njatukano iria ikoretwo kuo gatagati ka miahu ino yeri amu gutire mwena utarugamite na uma wao guku magitiga Kenya matukanirwo. Ona gutuika riu bunge cieri ni ciguithanirie mbeca iria kaunti ibatie gukorwo ikiamukira, thirikari cia kaunti irathingiriria ati ibatie kumakinyira na ihenya toria kwahotekeka amu mihango ni irugamite na muingi no urathie na mbere na kugirika. We want to have reforms in the office of the controller of budget ili pesa zikitoka katika serikali kuu, that money must be reflected in the revenue accounts na project accounts of counties within 48 hours. It takes a minimum of 2 weeks pesa kutoka katika serikali kuu in the Central Bank CRF account kufika katika account zetu. Bunge cieri riu ciguithanirie muigana wa kigina kiria kiagirirwo kugairwo thirikari cia kaunti nginyagia ciringi bilioni 387 kuma ciringi bilioni 400 iria Senate yahitukitie. Mwaka umwe thutha wa ndumiriri ya mwaka muhituku ya president iguru rigi haria bururi uri, kigiriko giki gia thirikari cia kaunti no kiracora mbica ya giconoko riri utungata matura-ini utefefete na njira nene, ona thirikari ikihuragira ndefe kwagirithia maundu. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jenga Wabui. Nĩ ngatho Jenga wa Wabui. Kuma kwanĩrĩrwo kwa mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma university, nao arutani a mathukuru maya gũthi mĩgomo ĩrĩ kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩeri ĩrĩ, mathomo ma gĩkĩro kĩa university makoretwo magũmĩirwo nĩ mathĩna matanathira mwaka-inĩ wa kerĩ wa wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza. Mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi aratũtwara karũgendo kũrĩa gĩthomo gĩa gĩkĩro gĩkĩ gĩthararĩte na gũcũngĩrĩria wagagu wa mathomo maya, na o harĩa mũciari athiĩte na mbere na kũigĩrwo mũrigo mũritũ wa kũrĩha bithi. Mweri wa ĩtano mwaka mũhĩtũku nĩrĩo thirikari yanĩrĩire thama ya kuma mũtaratara wa tene wa ngombo cia mathomo ma university wa HELB na kũgarũrũkĩra mũtaratara wa marĩhi kũringana na ũhoti wa mũrutwo, ikinya rĩrĩa nginya rĩu rĩonekete gũcagithia arĩa marongoreirie gũkorwo makĩgunĩka na mũtaratara ũcio. Mũtaratara ũyũ ũrĩa ũgayũkanĩtie arutwo university-inĩ 40 cia mũingĩ iria ikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ na ikĩro ithano iria ngombo cia marĩhi mao ma thukuru iraheanwo, ũkoretwo ũgĩũkĩrĩrwo nĩ anyiti itemi hakuhĩ othe rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ kũiga arutwo ikĩro-inĩ iria matabatiĩ. Ikĩro ici nĩ kũiga mũrutwo gĩkundi-inĩ kĩa arĩa mehotete kĩmũhuko na arĩa matehotete kĩmũhuko, na arĩa maroneka maumĩte bamĩrĩ-inĩ cirĩ na ũhoti wa kwĩrũgamĩra gĩthomo kĩa university. Gũkinyanĩria mũthia-inĩ wa mweri wa kenda, arutwo 27,000 nĩ matetetie thirikari nĩ gũkorwo gĩkĩro-inĩ kĩrĩa matabatiĩ gũkorwo marĩ, ngombo icio ikĩheanwo na icunjĩ gatagatĩ ka 30 gũthiĩ 70 kũringana na nja ya ciũria iria irorio nĩguo kũhe mũrutwo gĩkĩro. Kũrũmĩrĩra makaya kuma kũrĩ Akenya igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũyũ, President William Ruto nĩ ombire kamĩtĩ ya andũ 129 arĩa mathukĩirwo gũtuithania mathĩna marĩa maumanĩte na kũrutithio wĩra kwa mũtaratara ũyũ ũrĩa ũmeretie makĩria ma ciringi bilioni 30 harĩ bilioni 46 iria ibataire gũkorwo igĩteithia kũrĩhĩra arutwo mathomo.
gucererwo kwa gutumwo kwa marĩhi ma arutwo rungu rwa mũtaratara ũyũ nĩ kumbũrĩte thĩna ũngĩ wa ũruti wa wĩra thĩinĩ wa yunivasĩtĩ cia mũingĩ, kuona itirĩ na mbeca cia kũigana gũkorwo igĩtwarithia mĩhang'o yacio na mbere, kũrĩha mathiirĩ na ona gwĩkithia arutwo igeranio. Yunivasĩtĩ wa Moi no rĩa nginya rĩu wambĩte kũhingwo nĩ kwaga mbeca, ũrĩ mũhiano wa ũrĩa maũndũ mehĩrĩirie mathukuru-inĩ maya marĩa mabataire gũkorwo magĩtura rũciũ rwa bũrũri. No harĩ kĩrĩa hihi gĩthararĩtie mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ na njĩra nene nĩ mĩgomo ya arutani a mayunivasĩtĩ na arĩa kwa ihinda rĩrĩ maigĩte mĩro yao thĩ magĩtetia thirikari nĩ kũmakuongĩria wara hĩndĩ ya mĩario ya kũnina mũgomo wa mbere mweri-inĩ wa kenda ũrĩa wambĩte kũrĩa ciumia 3 cia mathomo. Kwaga kũhingio kwa nyongerera ya mĩcara ũiguano-inĩ wa gũcoka wĩra mĩeri 2 mĩhĩtũku kũgĩcũngĩrĩria gũcoka bara, kũrĩa makoretwo kwa ihinda rĩa thikũ 23 rĩu magĩtetia thirikari nĩ kũmahenia. Marenda ciringi bilioni 4 cia nyongerera ĩyo kamũira macokereirie kĩrathi. Mathĩna maya nĩ magagĩtie mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ na njĩra nene, kuona nuthu ya arutwo arĩa magagĩtio nĩ mũgomo wa arutani ao no makoretwo mathigithĩtwo nĩ mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma bithi. Mũthenya wa kana matu mothe makorwo merekeirio ndũmĩrĩri-inĩ ya president kũigua harĩa thirikari ĩkinyĩtie gũtuithania mathĩna marĩa magũmĩire mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ na kana harĩ kamweneni ka mathĩna maya gwetherwo kĩhonia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njĩta Kamau wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrugarĩ wa njatũkano cia ũteti mbunge-inĩ ya bũrũri na nyũmba-inĩ ya UDA ũhatĩkĩte na njĩra nene ũtungata wa President Ruto kũrĩ mũingĩ. Ica-inĩ ikuhĩ kwamũrithio kwa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua gũgĩtumũra rũmena rũnene kũrĩ mũingĩ wa kĩrĩma na kũrehe njatũkano wagagu mwathanĩre-inĩ wake ta ũrĩa Mercy Wandia aratarĩria. Mweri wa 10 rĩrĩa mũtaratara wa kũbagũra ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua wanjĩrĩirie, nĩ ibinda rĩrĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza yonekire ritho-inĩ rĩa mũingĩ. Muku, njatũkano na rũmena rũrĩa rũkoretwo ngwatanĩro-inĩ ĩyo amu nĩ mũtaratara wagayanirie atongoria na mĩena yerĩ, arĩa manyitaga mbaru President William Ruto na arĩa manyitaga mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Mĩkana mĩrũrũ ĩrĩa yabeanagwo kũrĩ atongoria athiriti a bakuhĩ a Gachagua ĩkĩĩbĩrĩria magĩtarĩria guoya wao maugaga arĩa mekũthĩnĩka nĩ mũingĩ ũrĩa wamaikĩirie kura amu kwĩgiritani na mũndũ ũtarendwo nĩ thirikari. Ũũ nĩ ta kuga mariganĩrwo nĩ kũreterwo maũndũ mothi wa na mbere nĩ thirikari matũũra-inĩ mao. Instead of him finishing old projects, he's now going for new. Everything is new. Everything is new and he has no money. So where is this obsession coming from? Ũteti wa kũgayania gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũkĩigĩrĩrwo metha-inĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua acukagĩrwo nĩ kũbunjia o kabira ĩndĩ hĩndĩ ya gwĩtetera gwake Gachagua augire gũtiarĩ nĩ ibĩtia rĩake ta mũtongoria kũnyitithania kĩrĩma. Okorwo President nĩanogetio nĩ kura cia Mount Kenya atwĩre ũrugarĩ ũyũ ũcũngĩrĩirie mũingĩ wa kĩrĩma kũigua mbebo gacũmbĩrĩ-inĩ ka ũtongoria ũkĩoneka kwaga kũiganĩra na tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria iratabanio nĩ thirikari. Na rĩrĩ President William Ruto atanyĩtwo kwarĩria mbunge cierĩ mũthenya wa Aramithi igũrũ rĩgiĩ bũrũri ũrĩa wĩikeire barĩ ũthii wa na mbere. Kĩũria kũrĩ Akenya nĩ kana thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩiganĩire na wĩra ũrĩa ĩrutĩire mũingĩ ibinda rĩa mĩaka 2 ĩrĩa ĩkoretwo wathani-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Rĩrĩ President William Ruto erĩgĩrĩirwo gũkaruta ndũmĩrĩri ya gĩbũrũri arĩ mbunge-inĩ ya bũrũri mũthenya wa rũciũ. Akenya nao nĩ marutĩte mawoni ngũrani makiuga no mende President Ruto akarĩria maũndũ marĩa marahutia mũkenya ta ũhoro wa insurance, ũgima wa mwĩrĩ na wĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ ta ũrĩa Moses Ngigi aratarĩria. Mũthenya wa kana maitho mothe makerekerio nyũmba-inĩ ya icirĩro rĩrĩa President William Ruto akaruta ndũmĩrĩri ya harĩa bũrũri ũrĩ kũrĩ mbunge cierĩ. Rĩrĩ arĩ rita rĩa kerĩ ararĩria mbunge ici. Ĩndĩ Akenya mena matanya manene kuma kũrĩ ndũmĩrĩri ĩno ya President Ruto.
na muno makiria mitaratara iria enayo ya gukinyaniria mubango mweru wa urigitani wa SHIF uria utungitio mihinga kiheri. Twathie thibitari nyamu ndire wira SHA ndiratuteithia no riria twari na NHIF iyo ni atuteithagia no akowe na mathina. Riu nie nyonete thirikari ino tari ya andu aria atongu SHA na we no maratinda magitwira ri andu no gukua marakua kuria mari mathibitari-ini gutire system iraruta wira na turi ira andu othe no kunegena maranegena no menye nginya he kindu kingi watuheteirie marinda mama maya warutire marinda maya mama ne mateithagia andu muno tondu umenya wathia thibitari ukimenya andu ri kindu wathia koya karatathi kau na karatathi kau wakinya thibitari-ini ndumathia ugateithika thaici ndungiteithika. Makiuga ona matingienda kuigua ciraniro ingi otiga mubango uria Ruto enaguo wa kuhingia ciraniro iria aneranira. Marera riire ri ni ambe atuhingirie niranire muno that is no marera riire ri ni ambe atuhingirie iria tumwitikia na tumwihoke yake no ngitigarite 3 uka na Bible ugitucokagia mĩario ĩrĩa watwĩraga no menye watucokie mawĩra-inĩ marĩa twarutaga kwari na kacuba na kwari na kazi mutaani thaici gutikoragwo riu thaici ona nĩ mĩici mĩingĩ. Akenya aya makiuga matire kindu marerahira kuma kuri thirikari ino ona gutuika kuri ona maria thirikari yugite ni tungumanetie gukinyaniria. Thirikari ino ndirona undu irutite ona hanini kuringana na miaka 2 no ndimiretire at 30%. No ndimuhe kuma nginya 10 no ndimuhe 4%. Kiona no anga ndimuheire 4 na no haria ndakikirire mahitia ni kumuthura. Ni miaka 2 kuma riria President William Ruto athurirwo no Akenya marauga matiganire na wira uria thirikari yake imarutire riu makienda agucagucie thogithi. Ino ni ceceni ya Inoro TV Gatuanyaga Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nitacokereria nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa tabarĩra ya mwanya ya Kenyu na Kenyu. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Njirũmĩta Al Hakim nĩaranirie na Hana Wangari ũrĩa wĩra wake nĩ gwetha cibarũa mĩciĩ-inĩ na mĩgũnda-inĩ ya aikari a itũũra rĩa Njabini kaunti-inĩ ya Nyandarua na arĩ ona gwake kũnunge gĩtũngũrũ. Tabarĩra-inĩ ya kiumia gĩkĩ ya Kenyu na Kenyu tuthiĩte nginya itũũra rĩa Njabini kaunti-inĩ ya Nyandarua kuria tucemanĩtie na Hana Wangari ũrĩa ũtuĩte itua rĩa kũruta wĩra wa cibarũa kumana na mathĩna marĩa mamũkũrĩire maitho mothe magĩbatara ciringi nĩguo kũmanina. Nduta wĩra wa cibarũa o handona na nĩ thĩna tondũ rĩngĩ nĩ gũthiĩ wage wĩra ũcio ũkona ciana ciarĩkĩrathiĩ gũkorwo ciana ciararĩra rĩmwe rũcinĩ ũkagoka gũthiĩ gwetha gĩbarũa ningĩ tena. Ndaici nyũmba ndirĩte mĩeri 3 kwanja rĩu andũ nĩ akĩnegena mũno ngarigwo ngũmwĩra atĩa na ndina handũ ingĩhota gũthiĩ tondũ nĩ gũkombora ngomborete. Nayo cukuru nĩ na basi nene ya cukuru rĩgwo kinya Januari ciana gũciĩka atĩa tondũ hagana ndĩngĩria cukuru thaici kwanja he ũngĩ wathi grade 6 na ndina mbeca kũmarĩhĩra cukuru. Kwĩragwo kũrĩ gũkia gũtirĩ ngware ĩrĩ mbico na kagũrũ karĩ ime gakĩrĩte karĩ mũhu. Thimũ ici nĩcio iheaga Hana Wangari hinya wa gwĩtũma na kũgeria rĩngĩ o mũthenya. Tukagĩra thinacara cia rũcinĩ wakorwo ũkinyĩte haha thinacara cia rũcinĩ nĩgetha mũndũ ũkwendaga andũ aya tene aũkaga kamoya magathiĩ mũgũnda. Tũheagwo wĩra wa kũrĩma kwenja waru ũguo na kũmĩenja kinya mboga. Hana Wangari aratũtarĩria atĩ kĩrĩa thũkũmaga thutha wa kũrĩma mĩgũnda-inĩ yene gĩtiganaga na koguo thutha wake kũrĩkia mĩhang'o ya kũrĩma athiaga ibanda-inĩ gũkerera andũ nyeni na arĩ one cia kwĩmbaimbia kĩondo gĩake. Ndũngĩhotaga kũigana mabataro makwa rĩngĩ nĩ nyũmba rĩngĩ nĩ ciana nĩndathomithia ciana ndĩika nĩ cukuru rĩu ndaumĩra mũgũnda rĩ ngona mbeca iria citanjigana mabataro ma gwakwa mũciĩ ngetha tũnyeni handũ gabanda-inĩ ngambia gũkerera andũ hwaĩ-inĩ. Mathimagĩra rĩngĩ na guoko ũguo nĩ ciringi 10. Na ota mawĩra marĩa mangĩ wĩra ũyũ nĩ ũrĩ ihĩnga ciaguo. Nĩ wĩra ũcio wa mũgũnda ũcio mũndũ agaũtunya ya kũrĩha mbia nuthu cikaga kũigana wakorwo na mathĩna maingĩ yani. Rĩu rĩngĩ tũthiaga rĩngĩ wakorwo season ya mbura rĩngĩ tũgathiĩ gũikara gweta wĩra hau mbura ĩkaga gũkĩa tugacoka mũciĩ rĩngĩ nĩ ya kũhe ciana ũkagĩa na hinya ũkahinyĩrĩrĩka mũno. Mbona bido kinya rigathi gĩbũrũ kĩu kauna tũkũ tũnini gakahe ngaendia huko mĩkawa-inĩ
na kuma ha twa kinya guthikinya gifuru kumutitu ucio ni kilomita 15 ndu kinya ukawe muno gu no hoire matika marifu magukuwe ndu kinya kwa ukumete no na kuri uguo hana aratwira ati ndari akwa ngoro na ni mwitikia ati wira ni wira na gutire wira na kawira fata ni mutu wa Jerometa wa Al-Hakim Inoro TV. Ripoti ya thaka muno ya Wajirumeta Al-Hakim fata ni mutu. Na tukithina mbere ni ati aikari a matura matiganite ma kaunti cia Nyeri na Laikipia ni matugitwo na iheo mwanya mwanya mugithine wa Sambaza, Furaha, Hikrisi na Safaricom. Rethiko ya keri ya mugithi uyu kaunti-ini ya Nyeri, aikari ni makenereire gucamania na memerekia a ceceni itiganite cia Royal Media Services aria iratereba mugithi uyu unyitanirani na kambuni ya Safaricom, toria Mwangi wa Maina aratariria. Acha tuingie kwanza tuone. Ingia star. Mugithi wa Sambaza, Furaha, Hikrisi na kambuni ya Safaricom unyitanirini na kambuni ya Royal Media Services watida ukihugura matura matiganite ma kaunti ya Nyeri. Ukihurirwa shafi farafaraini ya Gakere kureheo mwaki cihotanirwo ni aikari aria meyumiretie. Ni ngenetio ni Safaricom gucera Nyeri tondu ni ndehotanira thimu ni nyuma na thina wa thimu tondu thimu yakora akorirwo yathuka ndirari na kamuri kamuici no riu ndagia thimu ya kuhutia na ni ngenete muno na ndauga Safaricom iture ode mwena wa Embu no muthitwe guku ni undu wa gucokeria customer itu ngatho ni miaka 24 aria makoretwo mena ithwe umuthi twanjirie ira turarikiri na kuria mwena wa Karatina na gia Kanja umuthi twanjie umuthi guku tumea tuthie Muiga tuthie Chaka tuthie Narumoro tuthie Timao tuthie turekerie Meru. Mugithi uyu cokire gutwikania matura-ini ma Muiga, Chaka na Narumoro. Thegia wa gutugo aikari ni magite na mwago wa kwifarita na gucanjamurwo ni amemerekia nguthi ya ceceni ya Inoro FM hamwe na ini ati kuaria maumagaretie mugithi uyu. Turauga ni Sambaza, Furaha na Safaricom. Koguo twina maundu maingi muno makiria, twina mburi turaheana, twina kindu kiretwo nguko, ni turaheana na credit kana airtime nyingi muno makiria, na to airtime by the way ni turamanengereria ndakwira nguko. Ndakwira ginya thimu, aria mena tulutulu ni maranengererio ginya smartphone. Kambuni cia Royal Media Services na Safaricom cirire muingĩ iguthie na mbere na kunyitanira niguo kuheana motungata ma ukinyaniria guothe handu Kenya ya aruma. And we've given lots of goodies. You've seen chicken, airtime, money, goods, and a lot of entertainment. And it's a celebration worth having. 24 years, Safaricom covers the entire country just the way Royal Media does. And we will make sure that we go to every corner of this country to celebrate together with our long-term partners. Thutha wa kuhugura matura matiganite ma kaunti ya Nyeri, mugithi uyu cokire wakinya mwisho wa reri na kuo guku aikari magitugwo wega. Ndaigua ndakena muno ni Ngai kundathima tondu riri ndikwirigiriire na njokire uguo na bahati, kumbe mimi niko na bahati. Sini baraka ya Mungu hiyo nimefaulu. Kwa hivyo nashukuru Inoro, nashukuru Safaricom kwa kusambaza furaha. Kwa hivyo Mungu abariki familia yenu na abariki Inoro na abariki Safaricom. Kama jenzi niko na furaha sana. Nimejishindia mbuzi yangu ya Krisi. So naona Krisi yangu iko sorted. Thegia wa ikeno na mwago wa tauni ya Nanyuki. Mugithi undu unathirira haha. Ideo mudirio shafi ginya Timao werekeire matura matiganite ma kaunti ya Meru kuria ukahugura tusho tuothe muthe wa rucio. Magithie na mbere na gutambiria customer ao mwago wa thiguku ya Kirithimathi, kambuni ya Safaricom eriire customer ao gutire hindi mari matirika na meguthie na mbere gutirithania ikinya gwa ikinya. Ngiribotera Inoro TV kuma tauni-ini ya Nanyuki guku ni kaunti-ini ya Laikipia. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Tugethi na mbere ni ati President William Ruto augite bururi wa Kenya ni uguthurima weru mitaratara ya uiguithania wa kimabũrũri niguo kugacirithia aigithia bũrũri-ini na gutuma Kenya ituke kundu kwega gwa kwirahirwo ni mundu o wothe. President aritie gikaro-ini gia kwariria uiguano wa Kenya na mabũrũri ma nanja. We represent Kenya in engagements with others, and therefore we have a diplomatic responsibility to represent our country well.
Its ultimate aim, naturally, is to improve citizen welfare, drive national progress, and contribute to shared regional and global prosperity. Globalization has driven intensive integration and interdependence, blurring the line between domestic and foreign policy. This makes it imperative to redefine and reestablish a distinct, comprehensive foreign policy framework. And this is the exercise this ministry is engaged in. The new foreign policy document outlines clear objectives, identifies emerging trends, and proposes effective responses to global dynamics. It incorporates mechanisms for implementation, monitoring, and evaluation, ensuring that our diplomatic sector serves as a catalyst for Kenya's prosperity. Riu tuigire iharo-ini citu na riri President William Ruto eregereirwo kurekereria ndumiriri egi haria bururi uri wakana ga kiumia giki endi a mathako o undu umwe na nyititemi mathite na mbere na kurania ciigie ciraniro nyingi iria itari cia kinyanira. Gicimwa Joseph niwe wina ndito makiria. Ciraniro cia president ciambĩrĩirie na kurekia waki wa iharo citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kũingĩra wathani-inĩ, ũndũ ũrĩa wonekete kwaga gũkinyanĩra na njĩra nene. Kenya rĩrĩ kwĩrĩgĩrĩirwo gũtabanĩrio ngucanio cia CHAN mwaka wa 2025 na cia AFCON mwaka wa 2027, ũnyitanĩri na mabũrũri ta Uganda na Tanzania, iharo iria cingĩthakĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ no kĩharo kĩa Nyayo na Kasarani. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩranĩire gũcirekia na ningĩ waki wa Talanta Stadium gatagatĩ ka iharo ingĩ, Harambee Stars kwa ndagĩka ĩno matirĩ na kĩharo kĩa mũciĩ gĩa gũthakĩra mbĩtĩka cia kĩmabũrũri na macũngĩrĩirio gũthakĩra nja wa bũrũri. Stadium itself is going to be completed by as promised by end of the year. They are now at the level of putting the grills for the ones that will hold the roof, and eventually they will put the roof. What we are working on also is the grass, because I know you people are debating about the grass. The grass needs to be ready for CHAN, and then after CHAN we will improve also the quality of the grass, not the quality of the grass, the mixing of the soil. There is a proposal of a new way of doing it. President gũkĩrĩ ũguo thutha wa kũhingũra waki wa kĩharo gĩa Talanta Stadium ũkuruhania mathako marĩ mothe, arĩ na kĩbarũa kuona mbĩtĩka cia CHAN citigarĩtie kahinda oro kanini. Ningĩ waki wa iharo cia matũũra nĩ ũrũgamĩte, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũremithia mbeũ njĩthĩ. Rĩu maitho mothe nĩ mũthenya wa rũciũ kũmenyeke kana hihi nĩ egũthiĩ na mbere na kuongerera kĩgĩna kĩa mathako, kana hihi maũndũ megũthiĩ na mbere na kũrũgama o harĩa marũgamĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimũ Joseph. Ngatho cia mwanya mureri wa Inooro TV au no tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma thaa ithatũ. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ arĩa othe makorwo magĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri thũita wa Wangui, mũndũ gwĩtwo Kabui wa Mwangi, Joyce Fundi na arĩa angĩ othe matuĩka agũtwandĩkĩra nĩ ngatho cia mwanya. Mũtarĩte na njĩra ciko etagwo Liz Wangari, niĩ njĩtagwo Wakarura wa Nyũtũ, na arĩa othe matũma ũmemerekia mũthenya wa ũmũthĩ ũkinyanĩre, Elijah Julius Karithi, Nyambura wa Kabui na arĩa angĩ othe nĩ ngatho. Gĩa na ũtukũ mwega, nĩ ngwendete.